nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thia gake githĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo
gĩikaraga arĩa mehana arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrogocwo harĩ we na harĩ niĩ wĩrwo mbarara
Amen. Tugakiambararia Ngai rucini rwa umuthi na tukamutia tukauga ni thengiu ni undu wa miaraho miega na ni ekire uria abatie gwika rucini rwa umuthi nikia kwarahurire na ndia njarahura nigetha turokanire kuri rucini rwega rucini rwa kirathimo rucini tutari twaruo na ringi tugakira Ngai witu ni thengiu tondu this is the day that the Lord has made. Amekutengenezea siku na mimi amenitengenezea siku. Agaguthondekera na ni agathondekera thiku muthenya wa umuthi ugagikorwo wi mwega na mwagiriru thiini wa muturire wakwa ona muturire-ini waku. Uguo twina undu wa kwira Ngai witu ni thengiu, twina undu wa kumuteithia na kumwambararia tondu ni Ngai mwega. Uguo ni twagoca ritwa riaku Ngai na twariambararia tondu ni ututugite no tugi wa magegania wi Ngai na gutiri ungi tawe. Ngwenda twambiririe na kiugo kia mahoya mwiroreri tukigoca ritwa riri ria Ngai na tumugathiririe tukimwira ni mwega ni amu ni mwega na ndaguona mundu ni mwihokeku na no tumuonete ni tumuonete ikiro-ini ciothe ona njira-ini maundu-ini mothe no tumuonete na nikio tunua twitu thiini wa Theophilus TV turathi na mbere na kuga ati tutigatiga kuga ni mwega na tutigatiga kuga ni Ngai tutigatahwo ni Ngai ingi tugutura tumugathagiriria tunenehagia ritwa riake twambararagia ritwa riake Ngai uyu mutugi na muiguatha ni twamutia ke twambiririe na kiugo kia mahoya nigetha tumenye hau hangi uria heguthie thiini wa Theophilus TV na tugakunyita ugeni wega muno tugakunyita ugeni nigetha wambaniririe hamwe na ithui na ngwiraga maita maingi ona wi hau twakinya ni kuhoya turagia maru maku we uiguaga wi neema ya kurugama hoya Ngai we uiguaga wi neema ya guikara thi hoya Ngai waku ni tondu Ngai ucio ni mwega na ni mwihokeku twamwihoka ni arikaga maundu manene na makugegia ngoro citu rekei tuhoe. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukite mbere-ini yaku roho mutheru uri muteithia witu uri hinya witu uri kirigiro gitu ni wega ni twagutia rucini rwa umuthi ni twakwambararia Ngai mwega twagutia na twagukumia ni twiyoneire mawiko maku ni gutuhe muthenya uyu wa kirathimo muthenya tutari twauona ringi muthenya tutari twauona ringi muthamaki thiini wa miturire itu ni muthenya mweru miturire-ini itu ni muthenya mweru ni turaukenerera ni turagucokeria ngatho ni muthenya uyu mweru watuhe muthenya wa kirathimo muthenya wa gikeno muthenya wa gucererwo niwe muthenya wa kuririkanwo niwe muthenya wa gutoranirio niwe bara na magerio muthenya wa kuhonio niwe ni twagucokeria ngatho ni undu wa muthenya uyu tutiwoete tari muthenya wa kawaida no ni turamenya ni muthenya wa kirathimo ni muthenya uria umanite na kuriwe uria uhothire moko-ini maitu nigetha tukorwo twi thiini wa Theophilus TV tugikugathiriria na tugigukumia Ngai mwega tukiuga ni wagiriire na gutiri ungi tawe ni wega mwathani riu baba witu ihoya riria twahoya twi mbere yaku na mbere ya giti-ini giaku giatha ni gwitikirika hari we hari muthenya uyu tuheire Ngai twahoya gwitikirika twakihoya gugukumia twakihoya guguthathaia kuringana na uria wendete muthamaki wi Ngai mwega mutugi na muiguatha ni twakwambararia baba twagoca ritwa riaku rucini rwa umuthi muthamaki mwega ngumo na ugoci ni kuri we mwathani ni wega Ngai witu ni wega Ngai mwihokeku muthingu na muiguatha munene na mutugi ni tukuonete baba twagucokeria ngatho nigetha utwarane hamwe na ithui roho mutheru uikaranie hamwe na ithui ututeithie rucini rwa umuthi ni amu tutingihota tutari nawe tutingihota ona ungi tutigona gathaa kamwe tutingicoka kuonekana ringi no ni tondu wi hamwe na ithui nikio turagucokeria ngatho rucini rwa umuthi tukiuga ni thengiu roho mutheru thengiu Ngai mumbi wa thi na wa iguru ni twagucokeria ngatho ni wega muthamaki ni wega Ngai utahotagwo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai roho mutheru twahoya ona ningi twacokia ngatho amen amen amen. Ngai witu ni mwega hindi ciothe.
Menyai muitereirio mutirike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumiono wimakiria iguru rioria tungitariria wega waku Ngai wimakiria moria tungitariria wega waku wimakiria moria tungitariria utugi waku Ngai nikio twi harucini rwa mothe tukwire wi mothe iguru ria mothe makiria wa unene waku wi makiria uria tungitariria wi mothe iguru ria unene wothe Ngai witu ni twagutia na twagukumia na twambararia ritwa riaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru tugakiuga ameni ithuothe turi hamwe nawe muthikiriria na mwiroreri Weorere Facebook na YouTube onawe uri TV ni ya Theophilus tugagigucokeria ngatho muno na tugakimenya ati ni wendo munene utwendete naguo na ni wende munene wendete Ngai naguo wa kurekagiriria ngoro yaku ona matu maku maigue kiugo kia Ngai uguo ri rucini rwa umuthi tutirona undu ucio tari wa kawaida ni ngatho tugugucokeria tugikwira ni thengio ni undu wa mathaa maku na ndagika ciaku irio tuheaga kumia o rucini ukuigua kiugo kia Ngai na ndunogaga uguo Ngai wa muoyo arogwika maundu mega na guturie wega-ini wake thengio ni twatia ritwa riaku Ngai ona ningi twambararia ritwa riaku o ihinda ringi tutekunoga tutekuigua ni tucokerire muno tukaigua tu ati ona korwo twatinda ha muthenya mugima tugikwira ni wega uguo noguo tungika muthamaki wa thamaki ni twagucokeria ngatho na twagutia riu mwiroreri ni wega ni undu wa gugikorwo wi hamwe na ithue Ngai wa moyo arokurathima na nikio twaroka thiini wa ndini ndiku cia guthathaia nigetha tuthathaie twi hamwe nawe na thiini wa ihinda-ini ritu ri ngakiona twi hana Milka Ngai wa moyo akurathime Milka niwe uratuoya kamera na thiini wa awa kiria twina Jimmy Kiongo Ngai wa moyo amurathime na mwike maundu mega niwe producer witu hindi ciothe na mahinda mamwe na tugagikenerera Ngai ni undu wake na tugakigoca ritwa ria Ngai iguru ria othe Ngai wa moyo amarathime na meke maundu mega onawe mwiroreri ihinda-ini riri ndagwitiria kirathimo na neema ya kuhotaga kuigua kiugo kia Ngai murango ucio wa ngoro yaku ukahingũkaga kumio rucini thaa 11 we ukiraga rucini ngagigucokeria ngatho ona ni undu wa gukoragwo uri hamwe na bishop na ngacokeria ucio ngi ngatho inyuothe ngaira Ngai witu ni thengio ni undu wanyu ni tondu ni mukoragwo muri hamwe na ithu o kumia mathaa macio ma rucini na nginya tukirikiriria nginya hwaini kuinwo tabarira ciothe ugagikorwo wi hamwe na ithu uguo Ngai wa moyo akurathime na kwende na makiria muno athie na mbere na gwikira nyota wa kuigua kiugo giake thiini waku gwikira nyota wa kunyotera kiugo giake wa kunyotera uthathaia ukamuthathayagia utuku na muthenya ona riria tutari nawe ona riria ukomete ona rekagio na ngoro yaku mahinda maria ukomete ona witoro gwokeraga Ngai mwathani wi mutheru wi mwega wi mutugi wi mwihokeku ona riria witoro iraga Ngai rekage ngoro yaku ugikoma igakomaga iri uthathaia-ini wa Ngai ati ona wona wakoma urikomaga tu toro mwega wa guthathaia wa gukumia ritwa ria Ngai uguo ri Ngai witu ni mwega ona ihinda-ini riri ni mwega na ni mwihokeku ni mwagiriru na ndahuana mundu uguo ri ngenda kuga atia
ngenda gucokeria Ngai ngatho na kwambararia Ngai muno ni tondu wa kiugo giake muthenya wa ira ni aratubundithirie uhoro wa tunua na turakiona ni wega muno tugiage na ciugo iria tuhetwo cia ugi ni Ngai tuciaragie tucokagie na njira ya uhoreri uguo Ngai witu ni mwega no arathia atubundithitie ni ma ni kiugo giake na ndahota gukorwo ndigithomete no mahinda maria turarianira nawe kiugo giki gikagia na uhoro wa gutauka thiini wakwa onawe gikagia na uhoro wa gutauka na njira ingi njeru iria utaroi ona nie ngagia na uhoro wa gutaukirwo na njira ingi njeru iria itaroi uguo ri ni wega uguo hindi ciothe kwega kiugo gia Ngai kiri kieru oro muthenya ni tondu gitaukaga na njira nyingi taru ndiroragira kana ngathikiriria muini wa rwimbo akiina ahota kuina message ino ya kiugo giki no akiina kuina ni kiugo kiu no kuina no guurio ngi wa mwanya na kiongi akiina akaina no guurio ngi wa mwanya uguo ri Ngai witu ni mwega tondu no we uheanaga guurio wa kiugo ritwa ria Ngai rirogocwo riu ngenda gukigeithia muno andu aria nyonaga kumia rucini magikoragwo mari hamwe na ithuĩ Ngai wa muoyo amurathime amwike maundu mega ni mutumaga ngoro citu cigie na hinya ndana muono na mahinda maria mamu arahunjia ndana muono na mahinda maria bishop arahunjia ngirorera ona ndi thiini wa Facebook onani ngona mukoragwo murumaniriire na ithuĩ hindi ciothe uguo Ngai wa muoyo amurathime aromwika maundu mega hari mundu uyu uretwo mundu wa Ngai Betty Moas Kate Wanji Molly Wanjiku Nancy Kamau Magi Kamau Joyce Ngai wa muoyo aromurathima nage aingi aria nyonaga mukoragwo mukinyitanira ti ithuĩ ni kunyitanira na kiugo kia Ngai ukaigua tu wendete kiugo kia Ngai ukaigua tu wendete uthathaia ukaigua tu ukienda tu kwamukira kiugo kiu kia Ngai kiria kiaritio ni Ngai kuhitukira our bishop kiria kiaritio ni Ngai kuhitukira kanua ka our reverend Rachel Ngai wa muoyo aromurathima aromwika maundu mega twakinya ni guthathaia mugagikorwo hamwe na ithuĩ uguo ri Ngai witu aromwika maundu mega na tukaigua kugoca ritwa ria Ngai iguru rianyu uguo ri takoragwo tu oro hau tugithathaia tukigua kiugo takoragwo tu oro hau tatwikirage hinya oro uguo thiaga na mbere na gutwikira hinya uguo Ngai wa muoyo akurathime arogwika maundu mega inyuothe ona inyu mukoragwo TV-ini na mutitumaga message Ngai wa muoyo aromwika maundu mega aromurathima aromutoria wega-ini wake kiria ndamurathira tukona na mucii wa matu-ini uhoere na nie nguhoere nigetha twakinya kuu mucii wa matu-ini tukeranaga no aririkana uria twathathayagia thiini wa Theophilus TV no aririkana kiugo kiria kia magegania giokaga thiini wa Theophilus TV kiugo kiria giokire muthenya fulani nikio kiangurire nikio giakurire muturire wakwa tukarahaga ciama cia Ngai ona tucirahe guku thi turahe mawiko ma Ngai ukandirikania twacemania ukanjira kiugo kina kiaririo ni bishop kiaririo ni reverend nie ni ndakurirwo nie ni ndarutirwo handu ndari thina-ini ikingura tugagikenerera Ngai na tukagatha ritwa ria Ngai uguo ri tigaga gukiroro uguo ugakonda uria Ngai agwikire na ithuĩ tuona uguo tugakigoca ritwa ria Ngai na tukambararia ritwa ria Ngai ni tondu nie ni njui atiriri kiugo kia Ngai gititigaga mundu uguo ni haria kingiraga na gikaruta wira nawe ugatigwo ukenete uguo ri ritwa ria Ngai rirogocwo na ria barare na ritugire muno Ngai witu ni mwega akehokeka rucini rwa umuthi ndakwira atiriri ati uyu niguo muthenya uria Ngai witu atuheire na riu wona wetikaniria nani ati atuheire wi muthenya wa kirathimo atuheire wi muthenya wa kirathimo muthenya wa gutuhatura muthenya mwega
uria Ngai akunengereirie we mwiroreri na anengereria. No riu ndirakenda kumenya ni ndiramenya atiriri na ngaigua atiriri ati muthenya uyu Ngai witu atunengerire nigetha ugoce ritwa riake, wambararie ritwa riake, nake ni eguka muturire-ini waku na njira ya magegania, na ni ekugegia ngoro yaku, na ni ugwiturira urahaga mawiko make, na ni ugwiturira wambararagia ritwa riake ni mawiko make muthenya wa umuthi. Tondu ni ndiretekia ndanatunengereria muthenya uyu oro uguo tugu, atunengerire hena gitumi, atunengerire nigetha tumuthathaie, atunengerire nigetha tugoce ritwa riake, na tukinyerie nduriri ciothe, na tukinyerie neighbor, tumere ati Ngai uyu witu mwihokeku na muiguatha, Ngai uyu niokite na ni egwika maundu mega muthenya wa umuthi, ndaragutiga uguo, no muhake egwika maundu meru mwiroreri. Uguo ri ndirenda tu uhingure ngoro yaku tu, umwihoke, umucuthiririe, umwire tu Mwathani muthenya wa umuthi ndakwihoka na ndehoka kiugo giaku Mwathani, ni tondu kiugo giaku ni kiama na kiugo giaku gitithiraga na gituraga kirima. Uguo ri wihoke kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi, wihoke muthenya wa umuthi, wigwatire muthenya wa umuthi. Ni muthenya wa kirathimo, ni muthenya wa gukurwo, ni muthenya wa gukinyukithio ikinya riu ringi. Haleluya! Ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria mbarare. Uguo ri ni muthenya mwega, ni muthenya mwega, urathire, muthenya wa kirathimo, muthenya wa gikeno we utari na gikeno, muthenya wa kurutwo hatikaini we uhinyiriirio ni mucukani niguo uyu, muthenya wa kwambarario niguo uyu, muthenya wa gutigana na mehia niguo uyu, muthenya wa kuhonoka we utetikitie niguo uyu, niguo uyu muthenya mwega Ngai atunengerire. Uguo ritwa riake rirogocwo na ria mbarare. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, ewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, ewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, nazo nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Hakuna muweza kama wewe, hakuna popote, hakuna muweza kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, ewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa
kama ewe Mungu. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe muweza yote, ni wewe Jehova, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe nguvu zetu, ni wewe Jehova, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe twakuinua, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe nguvu zetu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Haleluya. Huko kwa Theophilus TV turauga ni wewe tu Bwana, ni wewe peke yako wastahili. Nguvu zetu ni wewe Bwana, uweza wetu ni wewe Jehova. Nikyo turokire kuga nowe wika gotiri ungi tawe. We niwe mutheru, we niwe uri hinya, we niwe uri uhoti, we niwe hinya witu, we niwe kimuri gitu, tukiumagana na tugicoka, we niwe Ngai. Nikyo twagatha ritwa riaku. Mwiroreri ni uragatha ritwa ria Jehova wi hariori. Mwire nowe wika tu muturire-ini waku. Wacothereria guo na mwena ukona Ngai, wacothereria mbere yaku ukona Ngai, wacothereria thutha waku ukona Ngai. Ndukanetikire kuona maundu na iundu, ndukanetikire kuona maria makurigiceirie, no onaga hinya no hoti wa ritwa ria Jehova ucio kurekete macio moke maguthiurukirie, na ni arona tondu gutiri undu mumaga na thutha mothe akoragwo akimona. Uguo ri tacuthagiririo kona Ngai, tiga kuona maundu mothe ati kuhinyiririka, tiga kuona shaitani, tiga kuona ati ni uremereirwo. Onaga Ngai no kamenya atiriri mwathani witu no we ungihota guka thiini wa muturire wakwa na ndute hatikaini iria ndi. Ona na wabararie ritwa ria Ngai na uanze kuimba wimbo mpya kusema tu ni wewe Bwana. Pande hii ni wewe, katika ungumu ni wewe, katika kusucceed ni wewe. Mungu wangu ni wewe. Katika kanisa lako unaona ni Mungu, kanisa lenye unaenda unaona ni Mungu, katika kazini yenye unaenda unaona ni Mungu. Wachanga kuona kila kitu kushindwa, kila kitu kulemewa. Anza kuona Mungu katika kila hali na hata katika kila jambo. Anza kuona Mungu kwa sababu ni muweza wa yote. Na ukimuona wacothereria wona Ngai, mathina maku ni mariheraga. Ngai witu nake agoka akahotana. Ndacothereria ndona Ngai, mathina makwa makehera, nake Ngai witu agoka akahotana. Ni tondu ni mutheru na ni muiguatha. Ritwa riake rirogocwo na ria barare, na ni tondu ni Ngai mwega. Ni twagoca ritwa riaku Mwathani, ona ningi twambararia ritwa riaku Ngai mwega. Tukiuga Mwathani twaroka guku kuga we Ngai mwega, we Ngai mutugi ni utuhotanire, ni uturuirire, ni tuonete wihokeku waku, ni tuonete hinya waku Mwathani. Na riu kindu twahoya rucini rwa umuthi, twahoya gwitikirio ni we Ngai. O hau nyarire-ini ciaku tugathe ritwa riaku, o hau nyarire-ini ciaku tuguthathaie mutheru wa Isiraeli, o hau nyarire-ini ciaku tuga ni uhotaga, o hau nyarire-ini ciaku tuga we mutheru, o hau nyarire-ini ciaku tuguthathaie Ngai mwega, mutugi na muiguatha. Ni utuiguiriire tha rucini rwa umuthi, ni wikite maundu ma kugegania rucini rwa umuthi. Tukiugia ati twi mbere yaku Mwathani, o tiga tugucokeirie ngatho Mwathani, o tiga tugire we mwega na we muthingu. Ndiragucokeria ngatho na ngakwambararia Mwathani, ona iguru ri uyu twiroreire ari thiini wa TV ari TV ni muthamaki uyu twiroreire muthamaki ari Facebook na
YouTube muthamaki githe ndukimoe githe ndukiwi ngoro ciao githe ndukiwi miturire yao muthamaki githe ndukiwi kiria merirĩirie muthenya wa rucini rwa umuthi Ngai muthamaki mwega mahingirie kuringana na rĩrirĩria rĩa mundu muthamaki na kuringana na ũrĩa kuona nĩ wega muthamaki wa thamaki nĩ gũkũgoca tũkũgoca baba nĩ gũkwambararia tũgũkwambararia baba tũnyitanĩire nao muthamaki tũkiuga wĩ mũtheru baba tũkiuga wĩ mũthingu Jehova tũkiuga ndũrĩ wahotwo na ndũkahoteka ũgũtũra wĩ Ngai ũkumagio nĩ tũnua tũtũ mwathani tũnua tũtũ tũgũtũthikĩrĩirie mwathani ũgũtũra ũkumĩtio nĩ tuo ũgũtũra wambararĩtio nĩ tuo ũgũtũra ũhetwo ũgoci nĩ tuo nĩ tondũ wĩ mũthingu Ngai witũ gũtirĩ tawe gũtikagĩa tawe we niwe muthamaki uthamakaga iguru na thĩ rĩgakiraki Jehova we niwe hinya witũ we niwe kĩrĩgĩrĩro gitũ ũtũũro witũ nowe mwathani twĩneanĩte moko-inĩ maku tũhothete ngoro citũ kũrĩ we mwathani tũhothete mĩtũrĩre itũ kũrĩ we Jehova Ngai nĩgetha wĩkene ithuĩ ũrĩa we ũngĩenda mwathani ũtungata muthamaki ũtungate hamwe na ithuĩ Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai mwega no ũngĩ ũkĩhuana tawe no ũngĩ tũngĩkĩgerekania nawe no ũngĩ tũngĩkĩhuanania nawe mũmbi wa thĩ na wa igũrũ nĩ twakũgoca nĩ twakwambararia baba tũrauga wĩ mwega na tũtigatiga kuga wĩ mwega wĩ mũtugi na wĩ mũiguatha nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa kĩrathimo nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ Ngai ithe witũ ũtũcereire na njĩra ya magegania baba ũgacera mĩciĩ ĩno mũthamaki mwega mĩciĩ ĩno mũthamaki Ngai ithe witũ kũrĩ arĩa makomete mũthamaki marĩ arwaru mũthamaki mwega Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũcerete mũciĩ ũyũ Ngai ithe witũ kũrĩa gũtarĩ na ũhonio mũthamaki nĩ ũrahonania Ngai kũrĩa kũrĩ andũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya mũthamaki nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũharũrũkĩte na hinya waku mwathani na ũgekĩra ngoro ĩno hinya mwathani Jehova nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia Ngai mwega gũtirĩ ũngĩ tawe mũthamaki wa thamaki nĩ wega Jehova Ngai nĩ ũndũ waya mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ mathĩna ma mĩthemba mũthamaki thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Jehova nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ mũkinyu thĩinĩ wa nyũmba ciao nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũkinyu thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkinyĩte thĩinĩ wa igũrũ rĩa ciana ciao nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkinyĩte igũrũ rĩa mabataro mao Ngai nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia baba nacio ngumo na ũgoci mũthamaki mahinda marĩa wahingia na weka magegania Ngai reke tũnua twitũ tũgũcokagĩria ũgoci wothe reke tũnua twitũ twambararagie rĩtwa rĩaku mwathani na tũkauga nĩma nĩwe wĩkĩte ũũ Ngai nĩwe wĩkĩte ũũ mũthamaki nĩwe ũhingĩtie Jehova nĩwe ũtũrũĩrĩire mũthamaki mbara ciothe oro hamwe na magerio mothe baba nĩ wega Jehova Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe we ũthamakĩte ngoro-inĩ ĩno yakwa we ũthamakĩte ngoro-inĩ cia andũ aku baba nĩ twagũtĩĩa na twakwĩnyihĩria baba tũririkane mũthamaki rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa twahoya ndũkana tũtige mũthamaki ona hĩndĩ ya ũru ndũkana tũtige mwathani nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũiguatha nĩ ũhotaga mũthamaki ona gũtũthikĩra marima marĩa twenjeirwo nĩ mũcukani nĩgetha tũgwe tũthire Ngai witũ nĩ ũhotaga gũtũthikĩra mũthamaki wa thamaki nĩ ũhotaga gũtũtegũrĩra mĩtego mũthamaki ĩrĩa tũtegeirwo nĩ mũcukani mũthamaki mĩtũrĩre itũ ĩgategwo mũthamaki nĩgetha tũcoke na thutha nĩgetha twagage kuona mũthamaki wĩhokeku waku na ũnene waku Ngai ũgatũtegũrĩra mwathani ona maitho maitũ ũkareka mone mawĩko maku ona maitho maitũ ũkareka mone mawĩko maku Ngai tũkaga kũgĩa na ũhoro wa gwĩcokia tũkaga kuona mũthamaki na ũhoro wa kuona toriganĩirwo nĩ ithuĩ Ngai Jehova nĩ twakũgoca na twakwambararia nĩ twagũtĩĩa mũthamaki nĩ tondũ nĩ tũĩ ndũrĩ ũratũtiga nĩ tũĩ ũrĩ o hamwe na ithuĩ nĩ tũĩ mũthamaki nĩ tũgũtwarana hamwe nawe Ngai na nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ Jehova nĩ ũtũririkanĩte Ngai na iririkana rĩa mwanya Jehova nĩ twagĩgũtĩĩa mwathani twakũinamĩrĩra na twagoca rĩtwa rĩaku Ngai mwega twahoya mwathani kũririkanwo nĩwe twahoya gũtwarana hamwe nawe twahoya gwĩkaga ta ũrĩa wendete mwathani twahoyaga gwĩkaga ta ũrĩa wendete mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai mwega mũthamaki na twatuĩka gũkũrũmĩrĩra
mwathani tutikauga korwo ni twai mwathani twatuika guikara toria wendete mwathani tutikauga korwo ni twai mwathani twatuika kuhingia kiugo giaku Ngai ithe witũ na gwika muthamaki toria kiugite Ngai tutikauga korwo ni twai mwathani ni turirahagira mawiko maku ni turikuonaga Jehova ri hamwe na ithuĩ nikio muthamaki wa thamaki turagwita Ngai ithe witũ nigetha ndukanatige ciana citũ ndukanatiganiria aria twitanĩtio nao mwathani toro maririkanĩte Ngai ona ningĩ aria matakũĩ mwathani makumenye ũguo nĩguo twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ciana citũ muthamaki twacioera gũkũmenya twaciĩtio honokio-inĩ waku Ngai nĩ tondũ we no ũhote muthamaki kumarehe muthamaki ũthamaki-inĩ waku Ngai twetie aria tũciaranĩirwo nao mwathani ũmarehe ũthamaki-inĩ waku Ngai twetie muthamaki Ngai athuri aitũ muthamaki aria matakũĩ nĩ twametio ũthamaki-inĩ waku Jehova twetie aria tũciaranĩirwo nao marĩ sister kana brother muthamaki aria matakũĩ makumenye na magũtaũkwo muthamaki mamenyage atĩ we nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe nĩ twagũtĩĩa muthamaki wa Isiraeli gĩcera muthamaki cera kũrĩ ciana cia ngenge cera kũrĩ ciana iria irathi na magũrũ cera kũrĩ iria ciĩ macukuru-inĩ mwathani honia ngoro cia horia mĩtũrĩre yao mwathani kũrĩa matakĩtwo nĩ mũcukani muthamaki ũromaruta nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya ũromohora nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya ũmarute ataki-inĩ cia mĩthemba muthamaki kũrĩa manyitĩtwo mĩgwate mwathani ciana citũ marute muthamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya kũrĩa athuri aitũ manyitĩtwo mĩgwate Ngai ũromaruta muthamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya kũrĩa atumia aitũ manyitĩtwo mĩgwate Ngai ũromaruta nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Jehova nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai nĩkĩo twagwĩta muthamaki igũrũ rĩacio manyitĩtwo mĩgwate mwathani aya tũmire ndaimwe nacio nao muthamaki ũromaruta muthamaki hatĩka-inĩ Ngai muthamaki nĩ twameta ũhonokio-inĩ ũyũ Ngai tweta muthamaki ona arĩa marĩ bũrũri wa Kenya Ngai arĩa matakũĩ makumenye na magũtaũkwo nĩkĩo tũkwanĩrĩra Ngai ithe witũ tũkiuga we nĩwe ũhonokanagia we nĩwe ũtũragia muthamaki nĩ twakĩmeta arĩa matakũĩ muthamaki makumenye Jehova Ngai ithe witũ ona arĩa maugaga ndũrĩ kuo muthamaki mamenye atĩ wĩ kuo na nĩ ũtũraga we wĩ Ngai wĩ hinya we wĩ Ngai ũtahotagwo muthamaki wa thamaki we ũthamakaga Ngai ithe witũ kauga matũre na magetũrĩra Jehova Ngai ithe witũ we ũthamakaga kauga twĩtũrĩre Jehova na tũgatũra muthamaki wa thamaki nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai ndingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho o rĩngĩ mwathani nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ Ngai nĩ ũtũhete thayũ muthamaki nĩ nguonete muthamaki nĩ nyonete hinya waku na ũhotani waku Ngai o ta ũrĩa muthamaki Jehova Ngai ithe witũ twanathurana mwathani gũkagĩa na ciagago Ngai ithe witũ rita rĩrĩ muthamaki Ngai ithe witũ twĩna ũndũ wa kuga nĩ thengio baba nĩ ũndũ wa thayũ waku mwathani ũrĩa ũheanĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai nakuo Ngai ithe witũ kũrĩa gũtigarĩte Jehova no twĩkwĩhokeire ũthamake mwathani nĩ tondũ nĩ ũthamakĩte Ngai mwega nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya muthamaki wa thamaki nĩ tũragwĩta Jesũ nĩ ũndũ wa kũhotanĩra kanitha waku Ngai Jehova muthamaki wa thamaki nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũhotanĩire kanitha waku nĩ ũhotanĩire kanitha waku muthamaki wa thamaki nĩ ũkĩte na njĩra nene muthamaki ũgatũhotanĩra muthamaki tũkona hinya waku na ũnene waku mwathani Jehova Ngai rũa arĩa marũaga na kanitha waku muthamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti rũa arĩa marũaga na kiugo gĩaku Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mwathani nĩkĩo twanengera kanitha waku moko-inĩ maku Jehova twaũneana moko-inĩ maku Jesũ we mwene hinya na mwene ũhoti twaneana kanitha waku Ngai makanitha mothe Ngai ithe witũ marĩa makũhoyaga na manaroho Ngai twamatega kũrĩ we Ngai ithe witũ cera muthamaki wĩonanie mwathani wĩonanie ũkĩgocwo mwathani wĩonanie ũkĩambararia muthamaki makanitha-inĩ baba wĩonanie Ngai ũgĩũka na kiugo kĩa ma kĩrĩa mandĩko-inĩ maku Jehova wĩonanie Jehova Ngai ithe witũ ũkĩhundumiĩra andũ muthamaki wĩonanie Jehova Ngai ithe witũ ngumo yaku ĩgĩthiĩ ng'ongo na ng'ongo nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe mũtheru wa Isiraeli twaneana kanitha waku moko-inĩ maku baba
twaregana na aria magũcambithagia, twaregana na aria metithanagia nawe no ti aku Mwathani, no nĩ gũgũcambithia magũcambithagia. Twarũgama ithenya-inĩ Ngai witũ, ũromaririkana no mahe ũgĩ Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũthamaki wa thamaki. Tũhotithie Mwathani, na waria ũhete kiugo gĩaku kĩrĩa gĩkĩama Ngai, magitagĩre mũthamaki, marũagĩrĩre mũthamaki, rũgamaga nao tukũ na mũthenya Mwathani, makĩaria ndũmĩrĩri yaku Ngai ithe witũ, nĩ tondũ nĩwe ũmethurĩire mũthamaki wa thamaki, nĩkĩo twagũtĩa na twakũinamĩrĩra. Ndahitha ngoro cia ndungata ciaku Mwathani, iria ciothe bũrũri wa Kenya ikũhoyaga na mana roho Mwathani, ũromaririkana Ngai no matoranĩrie mwene hinya, nĩ tondũ wĩ Ngai ũtahotagwo Baba. Ndũkanareke mahotwo Ngai ithe witũ, mage kũmemerekia ndũmĩrĩri yaku Mwathani. Ndũkanamatige mũthamaki igũrũ rĩa ndũmĩrĩri yaku Baba, maheage hinya Ngai ithe witũ mahinda marĩa morwo nĩ hinya Ngai, mokagĩrie mahinda marĩa magwa thĩ mũthamaki mwega. Ndũkanareke mahotomio nĩ ndaimono Jesu Mwathani mwega, tũra marũĩrĩire Ngai, tũra wĩ mũtirima wao mũthamaki, ũtwaranaga hamwe nao Ngai ithe witũ, makĩaria kiugo gĩaku kĩrĩa gĩkĩama Ngai, makĩaria kiugo gĩaku kĩrĩa gĩa gũkũra Mwathani, kĩrĩa gĩtarĩ kĩrute na gĩkongererwo Mwathani. Mateithagie nĩ tondũ wĩ Ngai, na gũtirĩ ũngĩ tawe na gũtikagĩa tawe, mũthamaki mwega na mwene hinya. Nĩ wega Jesu, nĩ wega nĩ twagũtĩa, nĩ wega nĩ twakwambararia ta bũrũri, nĩ wega nĩ twakwĩnyihĩria ta bũrũri, nĩ wega nĩ twauga nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa bũrũri ũyũ mũthamaki, nĩ twakũgoca na twakwambararia, tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa bũrũri Ngai, twĩta Theophilus TV mũthamaki, tũkiuga wĩ Ngai mũnene na mũtugi, tũkiuga wĩ Ngai igũrũ rĩa bũrũri witũ, tũkiuga nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa bũrũri ũyũ Mwathani. Ona andũ arĩa marĩ kuo arĩa makũĩ na makũhoyaga na mana roho Ngai, ona ndamaneana moko-inĩ maku Jehova, tũro marũĩrĩire Ngai ithe witũ, mbara ciothe iria ciũkaga mũthamaki cia kũmoraga ngoro mũthamaki, cia kũmahinyĩrĩria Baba witũ, marũagĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Maũndũ marĩa mokaga mũthamaki makamakora Ngai, makagĩa na ũhoro wa kũhinyĩrĩrĩka mũthamaki, makagĩa na ũhoro wa kũrũa nĩ hinya Ngai. Ndũkanamatiga maheage hinya Mwathani, momagĩrĩrie Ngai ithe witũ, nĩ tondũ we nowe ũngĩhota mũthamaki, gũtirĩ ũngĩ tawe mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mĩciĩ ĩno Mwathani, Ngai wakwa nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia igũrũ rĩa mĩciĩ ĩno mũthamaki mwega, ĩno ngoma ingĩrĩire mũthamaki mwega, tondũ nĩ koragwo nĩ tũĩ mũthamaki atĩ mũciĩ wagĩra naguo kanitha waku nĩ wagĩra Mwathani. Jehova Ngai nake ngoma akĩamua mũthamaki kũingagĩrĩra mĩciĩ mũthamaki, kũingagĩrĩra mũthuri na mũtumia, kũingagĩrĩra mũthuri na ciana, kũingagĩrĩra mũtumia na ciana. Jehova, nĩkĩo tuoka ithenya-inĩ Mwathani, tũkĩneana mĩciĩ mũthamaki moko-inĩ maku Ngai, mũthamaki mwega na mwene hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai. Cera mĩciĩ-inĩ ĩno Mwathani, mĩhonie mũthamaki mwega, ĩkĩra kiugo gĩaku Ngai kĩaragio thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno Mwathani. Eheria ngũĩ mũthamaki, eheria kwaga kũiguithania Baba, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani. Thiĩ mĩciĩ ĩno Mwathani, cera mĩciĩ ĩno mũthamaki, cera mĩciĩ ĩno Ngai, cera mĩciĩ ĩno mwene hinya, cera Ngai, nĩ tondũ kũrĩa guothe wathiaga nĩ wekaga wega Ngai. Ndũgĩcere mĩciĩ ĩno mũthamaki, ĩno mũthamaki ĩgĩte na kũhutatanĩra Mwathani, ũyũ ũngĩ arorete na gũkũ Mwathani, ũyũ ũngĩ arorete na gũkũ Ngai. Baba witũ, ũrorehe ũiguithanio igũrũ rĩa mĩciĩ ĩno Ngai, ũrorehe ũiguithanio igũrũ rĩa mĩciĩ ĩno mũthamaki, ũrorehe kũiguithania gatagatĩ wa ciana na mũthuri mũthamaki, ũrorehe kũiguithania gatagatĩ wa mũtumia na mũthuri. Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani. Cera Ngai ithe witũ, nĩ kũrĩ mũthamaki ona maciaranĩirwo mũthamaki matũraga mahutatanĩire Ngai, matekwaranĩrio na matekũrania wĩ mwega Ngai. Mũthamaki, cera mĩciĩ ĩno Mwathani, wĩkĩre ũrũmwe Ngai ithe witũ, na wĩkĩre ũrũmwe Baba, nao matuĩke a gũkũmenya, matuĩke a kũnyitana Ngai na kũgocaga rĩtwa rĩaku Mwathani, na gũkũmenya na gũgũtaũkwo nĩ tondũ wĩ Ngai. Gũtirĩ ũngĩ tawe,
cera mĩciĩ ĩno mũthamaki, gocwo thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno mũthamaki, mĩhonie mũthamaki, kũrĩa rwarĩte mũthamaki, ndwari cia mĩthemba mwathani, ndwari cia kwaga kũiguithania, ndwari ici cia kũhutatanĩra, ndwari ici cia kwaranĩrĩra, Jehova Ngai cera mũthamaki, wĩkĩre wendo mĩciĩ-inĩ itũ, wĩkĩre wendo mĩciĩ-inĩ ĩno mwathani, nĩgetha mũthamaki nao magwĩte Ngai, ũkoragwo ũrĩ ũteithio wao, ũrĩkoragwo ũrĩ hinya wao, ũrĩkoragwo ũrĩ gĩkeno kĩao Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya mĩciĩ ĩno mwathani. Nĩ twagũtĩa na twakwambararia, wĩ Ngai na gũtirĩ tawe. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhonia mĩciĩ ĩno, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũcerera mĩciĩ ĩno, nĩ wega, wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe, nĩ wega. Ndagũtĩa na ndagũkumia, ingĩrĩra mathibitarĩ-inĩ maitũ mwathani, ingĩra Ngai mathibitarĩ-inĩ maitũ mwene hinya, nĩ kũrĩ mathiĩte kũu mwathani nĩ ũndũ wa mawaganu Ngai, ekio mũndũ etaũkwo mũthamaki, na agĩe na ũhoro wa kũhera mũthamaki, nĩ tondũ mahinda marĩa tũka mbere-inĩ yaku mũthamaki mwega, nĩ ũtũrekagĩra na ũgatũiguĩra tha mwene hinya, tũiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha mũthamaki, igua tha mũthamaki kũrĩa me mathibitarĩ-inĩ Ngai, aya matwarĩtwo nĩ ndaimono mũthamaki nĩgetha ciĩgocithie baba, mũthamaki ũromahonia no marute kũu nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku Ngai, maririkane mwathani, maririkane o mahonie Ngai, ririkana yo mahe kwĩrira Ngai ithe witũ, arĩa mathiĩte kũu nĩgetha wĩgocithie mwathani, ũrwegocithia mũthamaki na makiuma kũu maume kũrĩ na ũhotani mũnene Ngai, kuma tũnua-inĩ twao mamenyete atĩ wĩ Ngai, gũtirĩ ũngĩ tawe na gũtikagĩa tawe, we ũceraga kũndũ guothe mũthamaki, we ũtagirĩrĩkaga kũingĩra kũ kana kũ mwathani. Jehova nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia, nĩ wega nĩ ũndũ waya mohetwo Ngai ithe witũ, nĩ kũrĩ mohetwo igũrũ rĩa kũigĩrĩrwo Ngai, mohorithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mwathani, nĩ kũrĩ mohetwo magathiĩ kũu nĩgetha makũgocithie mwathani, nĩgetha matware ndũmĩrĩri yaku Ngai ithe witũ, na wĩgocithie nao mũthamaki. Ndametĩria Grace mũthamaki mwega, ndametĩria Neema mwathani ũromaiguĩra tha baba, ũrogĩtwarana hamwe nao mwathani, nĩ kũrĩ mohetwo nĩ ũndũ wa mehia mao Ngai, mahe kwĩrira mũthamaki, magũcokerera mamenye atĩ we nĩwe Ngai, na magarũrĩre mũthamaki, magĩe na ũhoro wa kũgarũrĩra, magĩe na ũhoro wa gũthiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire, iria ciathanĩtwo nĩ bũrũri, ona iria ciathanĩtwo nĩ kiugo gĩaku mwathani, macirũmagĩrĩre baba witũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia, twagũtũgĩria, tũkĩmenyaga atĩ gũtirĩ ũngĩ tawe, we nĩwe ũkũingĩra kũrĩa gũtaingĩragwo mũthamaki, na wĩke wega mũthamaki njĩra-inĩ citũ mwathani. Mũthamaki mwega na mwene hinya, he ngoro ene hinya mwathani ĩno yũrĩtwo nĩ hinya, he ngoro ĩno hinya mũthamaki yohirwo mũthamaki nĩ ũndũ wa kũigĩrĩrwo mwathani, muhe hinya mũthamaki, no mũkũre ndetio kũri waku mwathani, ũmũrute mũthamaki, nĩ tondũ njĩra ciaku nĩ nyingĩ mwathani, na gũtirĩ njĩra ũtageraga mũthamaki, ũgĩũka kũhonokia muoyo wa mũndũ, ũgĩũka kũhonokia mũndũ Ngai, gũtirĩ njĩra ũtageraga mwathani witũ. Nĩkĩo twagwĩta baba, ona kũrĩ acio mohetwo Ngai, ũgera njĩra yaku ya mwanya, wĩke wega nĩ tondũ kũrĩa guothe ũthiaga wĩkaga wega mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa Ngai mwega, mũtugi na mũthingu, gũtirĩ ũngĩ tawe, nĩ wega Ngai. Tũkĩte mbere-inĩ yaku Jehova, tũkĩneana macukuru maitũ moko-inĩ maku Ngai, kũrĩ ciana ici cithomaga Ngai ithe witũ kaunti-inĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya mwathani. Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, no kũrĩ mũthamaki ciana iria ithomagĩra kũu mwathani citakũĩ mũthamaki, citongoragio nĩ mũcukani mwathani. Jehova nĩ ũndũ wa gũthũkia macukuru, nĩ ũndũ wa gũthũkia ciana iria njega, nĩ twaregana nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ,
twauga ciana citũ itigũthũkio, iria wethurĩire Mwathani itigũthũkio Ngai, na waya mũthamaki mathiĩte nĩgetha mathũkie Ngai, twahoya makũre mũthamaki, twametĩria roho wa kwĩrira Ngai, makũmenye na magũtaũkwo nĩ tondũ wĩ Ngai, gũtirĩ ũngĩ tawe. Nĩ wega nĩ ũndũ wacio mamabundithagia Ngai, tũmaneana moko-inĩ maku Ngai, maroho mothe mũthamaki marĩa matakaga Ngai ithe witũ, nĩgetha Ngai ithe witũ makaga kwĩmanya, makaga gwĩtaũkwo mũthamaki nĩ atake Ngai, gũkagĩa na ũhoro wa njũragano nginya macukuru-inĩ Mwathani. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, twarũgama ithenya-inĩ macukuru-inĩ mothe Baba witũ, kaunti-inĩ ciothe Mwathani. Baba witũ nĩ twahitha ciana, nĩ twacihitha thakame-inĩ ya Jesũ, iria ithomagĩra ndĩ Mwathani, iria cirĩ mabondingi Mwathani, twamahitha thakame-inĩ ya Jesũ, ĩyo ĩna hinya na ũhoti Mwathani. Ciana citũ nĩ twacihitha Mwathani, na makĩria mũno twaciĩtĩria gũkũmenya na gũgũtaũkwo mũthamaki, twametĩria ũhonokio waku Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Matikanetirie Ngai kiugo gĩaku, matikanetirie ũhonokio waku Ngai, mahinda marĩa wacera Ngai, na roho wa kũhonokania Ngai, roho wa gũkũmenya na gũgũtaũkwo Mwathani. Matikanetirie roho waku mũtheru, matikanetirie Ngai ithe witũ, magakwamũkĩra na makũmenye na magũtaũkwo na matũũre harĩ we Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani. Nĩ wega Jesũ, nĩ twagũkaĩra, nĩ twagũkaĩra mũthamaki, tũrenda gũkũnengera Ngai ithe witũ arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani, arĩa mathurĩtwo nĩgetha matongorie bũrũri ũyũ Mwathani. Tũramatega moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, aya megũthamaka mũthamaki, megũtungata kũringana na ũrĩa we ũkwenda Mwathani. Gũtirĩ ona ũmwe gũtungata kũringana na mwĩro wake kana ũmenyo wake Mwathani. Nĩkĩo twamatega moko-inĩ maku Ngai, nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku Ngai. Marĩ maseneta mũthamaki, marĩ mũthamaki ma MCA na aciaki othe mũthamaki, twamatega moko-inĩ maku Ngai, marothamaka methe waku Ngai, marothamaka methe wa ũthamaki wa igũrũ, marothamaka Ngai ithe witũ, marĩ thĩ wa ũthamaki wa roho waku mũtheru, marĩ thĩ wa ũthamaki wa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Twamaneana moko-inĩ maku, nĩ tondũ bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku, ihinda-inĩ rĩrĩ nginya gũthiĩ na mbere, tũũtegete moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũtĩa na twagũkumia Ngai, twakwambararia na twakũnenehia Jehova. Wĩ mũtugi na wĩ mũiguatha, iguatha igũrũ rĩa bũrũri ũyũ, iguatha mũthamaki, nĩ tondũ wĩ Ngai. Twatega aya moko-inĩ maku Ngai, nĩ twarega makauma nja yaku Mwathani, nĩ twarega Mwathani, nĩ twarega na ciana citũ mũthamaki, na andũ aitũ mũthamaki, arĩa mangĩkorwo maharĩrĩirio mũthamaki, magongona marutwo kwa ngoma mũthamaki, nĩ twarega nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaregana na ndungata ciaku Mwathani, ona iria itegagĩrwo mĩtego mũthamaki. Jehova, mahinda maingĩ nĩ mategagĩrwo mĩtego mũthamaki nĩgetha maninwo Ngai. Twarũgama ithenya-inĩ Mwathani, twahitha ndungata ciaku ciothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Mwathani, arĩa othe makũhoyaga na manaroho, gũtirĩ ũgakua premature death in the mighty name of Jesus Christ. Twamaneana moko-inĩ maku Ngai, cirĩ ndungata cia mũhĩrĩga wa Iburahĩmu, cirĩ ndungata cia mũhĩrĩga wa Sara, twamaneana moko-inĩ maku Ngai. Mũthamaki wa thamaki, nĩ twamahitha, nĩ twahitha ndungata ciaku, nĩ twahitha ndungata ciaku, tũromahithĩte Mwathani, tũromamenyereire Ngai, ũromategũrĩra mĩtego kũrĩa guothe mangĩkorwo mategeirwo nĩ ndaimono, magĩthiĩ na ngari ciao, ona magĩcoka Mwathani. Twaria thakame ya Jesũ Kristo igũrũ rĩa ndungata ciaku Mwathani. Tũhithĩre nĩ tondũ wĩ Ngai, tũhithĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani. Mĩtego yothe mategũragĩra makiumagara, thakame yaku Jesũ rekerutage wĩra igũrũ rĩao. Arĩa mathiaga na magũrũ Ngai,
aria mathiaga na ngari Mwathani, tuoya ngari icio Mwathani, tuoya nyama ciao na mahĩndĩ mao, ona mĩoyo yao Ngai, twamarinda thakame-inĩ ya Jesu, twacoka twekĩra mĩtego yothe kana ndaimono ciothe otumumu, aya matikoneka Ngai. Aya nimegũkinyia kiugo gĩaku harĩa wendete Mwathani. Aya matigũkua ikuũ cia ndaimono, aya nĩũgũtũũra mamenyereire Ngai. Nĩkĩo twarũgama ithenya-inĩ Mwathani, nĩgetha ũmagitĩre, nĩgetha ũmarũagĩrĩre ũtukũ na mũthenya, tondũ wĩ Ngai, nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani. Jehova, nĩ wega. Aya matikũninwo nĩ aya mahoyaga ndaimono, matikũninwo. Tũraria kiugo gĩaku Mwathani igũrũ rĩa ndungata ciaku, tũkauga aya matigũkua, nĩ megũtũũra muoyo, magocithagie mawĩko maku, nĩ megũtũũra muoyo, mahunjie ndũmĩrĩri yaku, mamekinyie kũrĩa wendete, nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku. Wĩ Ngai gũtirĩ tawe, wĩ Ngai ũrĩ hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Nĩ wega, nĩ wega Mũthamaki. Mĩbango yothe kinyume na ndungata ciaku ndamĩharagania, ndarũgama ithenya-inĩ ndamĩharagania, ndamĩagithia kĩene, ndamĩtũma kuzimu, ndabangũra mĩbango yothe kinyume na aya Mũthamaki, aya matwĩroragĩra, aya magũtũthikagĩrĩria Ngai. Mĩbango yothe kinyume na mĩtũrĩre yao nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Aya makwĩyendeire na ngoro ciao, aya makwĩyendeire na meciria mao, aya makwĩyendeire na ciĩko ciao, aya makwĩyendeire na matũ mao, aya makwĩyendeire na tũnua twao, atĩ nĩ tumbũraga we wĩ Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ndamaneana moko-inĩ maku Ithe witũ, maririkane Ngai, mahotanĩre Jesu, marũagĩrĩre Ngai. Aya matigũkua, nĩ megũtũũra muoyo, magocithagie mawĩko maku, mawĩko ma kũigua kiugo gĩaku, mawĩko ma kũmemerekia kiugo gĩaku Ngai, na gĩkinye kũrĩa kĩagĩrĩire. Nĩ wega, nĩ ndakũgoca wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Gũtirĩ tawe, ũgũtũũra wĩ Ngai, ũgũtũũra wĩ Ngai.
muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, gĩathĩ gĩtheru. Nĩ muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, Jesũ nĩ mũrĩithi. Nĩ muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, nĩ muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, nĩ muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni
Uyu utahuona mundu ndacenjagia ndagarũrũkaga atorage Ngai. Twagukumia nĩ twakwambararia amũkĩra ũgooci. Asante. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Mungu muumba mbingu na nchi, we say thank you. Asante kwa haya yote Bwana. Asante kwa nchi yetu. Asante kwa watumishi wako Bwana. Tunakushukuru na tunakuinua. Wewe ni muweza wa yote. Hakuna kama wewe. Utire tawe, utikagĩa tawe. Ũgũtũũra wĩ Ngai. Twahitha mahoya macio thakame-inĩ ya Jesu. Ĩyo ĩna hinya na ũhoti. Ĩyo ĩkaga maũndũ manene. Twahitha mahoya macio. Twauga matikũiyĩka nĩ ndaimono. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Nĩ wega. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩega watũhe. Thengiũ Roho Mũtheru nĩ ũndũ wa gũtũthaithanĩrĩra. Tũtioete ũndũ ũcio tarĩ wa kawaida, no nĩ tũĩ nĩ Roho wa Ngai wĩkĩte maũndũ manene. Ona mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ekĩte maũndũ manene. Twĩna ũndũ wa kũmũgocera, twĩna ũndũ wa kũmwambararia, twĩna ũndũ wa kũmũtĩĩa. Twagũtĩĩa Ngai. Wĩ Ngai ndũhuananagio na ndũgerekanagio. Wĩ wa mwanya. Nĩ wega. Kĩambĩrĩria gitũ nĩ twagũcokeria ngatho. Mũrori wa Isiraeli na nowe mũtũrori, nowe mũtunĩri mĩguĩ, nowe mũtuonia njĩra. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia. Gũtirĩ tawe. Wĩ mũthamaki, wĩ mũthamaki. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Tũkĩte gũgũtĩĩa, tũkĩte gũgũkumia, tũkĩte kuga wĩ mwega, tũkĩte kũgathĩrĩria rĩĩtwa rĩaku, tũkĩte gũgũthatha. Ngumo na ũgooci nĩ kũrĩ we. Hallelujah. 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 Rimayanda. Rikayanda. Ribozia rikayanda. We give you glory, Jesus. We honor you, Lord. We love you, Jesus. Rikia ribozia ramayando. Naribozia rikayanda rabaze. Hallelujah. Nĩ wega. Gũtirĩ tawe. Igũrũ rĩa ngoro ici cikwĩhokete wĩ Ngai. Igũrũ rĩa ngoro ici cicothereirie wĩ Ngai. Tũtigatiga kuga wĩ mwega. Tũtigatiga kuga nĩ ũhotaga. Tũtigatiga kuga wĩ mũmenyereri. Tũtigatiga kuga nĩ ũtũragia muoyo. Ngai.
Ũcio nĩ ũcio wacio ũrĩa ũgũtũra wĩtũnũ-inĩ twitũ, tondũ ũguo nĩguo gũtariĩ. Nĩguo Ngai, andũ nĩ mareganaga, nĩ kũrĩ na manaregana Ngai na wega ũyũ waku, no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, wĩ mwega Ngai, kũrĩ na managa kuona Mwathani, no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ Mũthamaki, wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai twagũtĩĩa, twakũinamĩrĩra, wĩ Ngai wa ngai ciothe, ũtirĩ tawe, ũtikagĩa tawe. Wĩ Ngai wa ngai ciothe, wĩ mũthamaki mũnene, wĩ mwĩhokeku Ngai, gũtirĩ tawe. Twakira ki nĩ ũndũ wa wega waku, twakira ki nĩ ũndũ wa ũtana waku, nĩ tũtanaheire na wega waku Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ũtũcereire na wega waku Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũrogocwo Ngai we, ũrokumio na ũtũgĩre mũno na wambarare, wĩ mũtugi, wĩ mũiguatha, nĩ ũhotaga maũndũ mothe, unaweza mambo yote Bwana. Hakuna jambo ngumu kwako Bwana, waweza mambo yote, waweza mambo yote Mfalme. Uinuliwe juu zaidi, utukuzwe Bwana, na kinywa changu na moyo wangu, utukuzwe na kinywa cha mtazamaji wetu Mfalme, utukuzwe na moyo wa mtazamaji wetu Mfalme, kwa sababu wewe ni Mungu. Asante. Ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa hinya waku, tũtingĩhota gũtarĩria hinya waku ũrĩa ũtariĩ, no tugire hinya waku nĩ igũrũ rĩa mahinya mothe, wega waku nĩ igũrũ rĩa mawega mothe. Ũrogocwo Ngai, ũrombarara, nĩtũkwendete, nĩtũkwendete Awa, nĩtũkwendete Dadi, tunakupenda Baba, tunakupenda, we love you. Ona gũkũ gwa Theophilus TV nĩtũkwendete, Facebook na YouTube, tumurai tũnua twanyu mwĩre Ngai nĩ mũmwendete. We ũrĩ TV-inĩ, tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ ũmwendete. We ũrĩ Facebook, tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ ũmwendete. Tumũra kanua gaku wĩre tu nĩ ũmwendete. Nĩngwendete Ngai, nĩngwendete,
gutire tawe we wa magegania we kihoti Mungu uretha Jehova Shama Shalom Nisi Yahweh tunakupenda Muumba mbingu na nchi tunakupenda Daddy. We love you. We love you. We love you. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Mwiroreri cokeria Ngai ngatho oro haria hothe uri mwire ni thengio ni undu wa ihinda riu atuika wa gutuhe ihinda ria magegania ihinda ria gucererwo ni roho wa Ngai na ngwiraga mahinda maria Ngai witu acerera muturire waku ndagutiga goro uguo niekaga maundu ma kugegia ngoro citu nitumwiyoneire nituonete utugi wake tuonete nginya tha ciake na wendo wake munene gutire take ritho riake maitho make turerirwo monaga kundu guothe maitho make matiriganirwo ni gukuona wi hari uri ukimuthathaia ukimwira ni Ngai mwega maitho make no makurorete nawe wi hau uthugundeire muru wa thoguo kana mwari wa thoguo kumwika uru maandiko marauga maitho ma Ngai no marakuona cenjia njira icio cenjia mikire ya maundu macio ukwiririte gwika moru ni tondu ritho ria Ngai ni rirakuona we nawe wirireirie kumuthathaia wirireirie kumutugiria rucini rwa umuthi ritho riake no rirakuona ni akwiroreire ugika wega ni akwiroreire nginya ugika uru wimenyerere maitho make matiga gucuthiriria ugika uru no ugoce ritwa ria Ngai we ritho ria Ngai rirakuona muthenya wa miaraho ya umuthi ugika wega ukiruta thiini wa nyumba ya Ngai ugithoma kiugo kia Ngai we ritho ria Ngai rirakuona ugika wega ritwa ria Ngai rirogocwo iguru riaku nawe ritho ria Ngai rirakuona ugika maundu moru garurira ambiriria gwika maundu mega futa maundu macio urerireirie gwika mundu ucio ati tondu ni aragwikite uru reke ritho ria Ngai ria kwirorera rio ni ugaruruku ni ureciritie ona kuragithio cio wa gutunyire mugunda reke ritho ria Ngai rikuone ugarurukite no kerira ni ureciritie guthie kuigirira ucio ungi nigetha ature njera garurira reke ritho ria Ngai muthenya wa umuthi ria gucuthiriria rione kugaruruka gwaku na gucokerera Ngai maitho ma Ngai ma Jehova monaga kundu guothe macuthagiriria andu aria oru ona aria ega ihoya ria kwa Ngai na ihoya ria riria ingihoera mwiroreri witu muthenya wa umuthi ni ritho ria ku Jehova
rigitucuthiriria ritucuthiririe rione wega tuamue gukorwo turi andu ega ni tondu Ngai witu onaga aciega na akona yoru akamenya we methugunda maku uri uthugundite na maundu mari uhaririirie gwika mauru ritho ria Ngai no rirakuona ritire hanene nawe agucuthiririe uguo na maitho meri we wiciritie kuharagania mucii uyu ritho ria Ngai ni rirakuona garurira we wiciritie kuninithia ndungata cia Ngai ritho ria Ngai ni rirakuona garurira we wiciritie kunyarira kanitha wa Ngai uri Facebook na YouTube garurira ni tondu ritho ria Ngai ni rirakuona Ngai ni mwaki ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria mbarare na ritugire muno ni tondu ritugirite mahinda-ini mothe Ngai witu aroneneha Ngai witu arwambarara arotugira ni tondu ni Ngai mwega mwihokeku na muthingu na muiguatha uyu tahuana mundu ni Ngai mwega cenjia njira ciaku ndugetikire ritho ria Ngai rikuone wi mundu muru ucio wikaga uru itikira ritho ria Ngai kana maitho make magucuthiriria uguo magucuthiriria ugithii ugigwika wega no ti makuone ugithii gwika uru manjuthiririe mone ngiciria uria tuciaranirwo nake wega mone ugiciria ucio muciaranirwo nake wega marora uguo ritwa ria Ngai rirogocwo na ria mbarare na ritugire muno makiria muturire-ini waku ritwa riri rotura ritugirite kanua-ini kau gaku ritwa riri rotura ritugirite uguo niguo ndagwathiriria rucini rwa umuthi Ngai mwega mutugi na muiguatha mwene hinya no hoti kanua gaku gature kamuinite na kamugocete na kamwambararitie haleluya turira Ngai reke ritho ria Ngai rigigucuthiriria rionage ugika wega turaririe muthenya ungi na turathoma kiugo kia Ngai turona na Simoni nionagwo ari muthingu nake roho wa Ngai akimwiguuriria ritho ria Ngai ria gucuthiriria reke rionage uthingu maitho ma Ngai ma kurora reke monage uthingu reke monage wendani reke makaga kuona rumena thiini waku maitho ma Ngai muthamaki wa thamaki wi mwega muthamaki wa thamaki wi mutugi twahoyo na ithuĩ gũkũ gwa Theophilus TV mahinda marĩa maitho maku maratucũthĩrĩria magĩcũthĩrĩria TV iria ingĩ ciothe Mwathani macũthĩrĩria gũkũ makonaga ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma na gũgũthathaiya tũhotithie Ngai nĩ twagũtĩĩa na twakombararia
we wĩ hinya mũingĩ, we ũrĩ ũhoti mũingĩ, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia Ngai, nĩ twakũgoca ona igũrũ rĩa gũtũririkanĩra bũrũri witũ, ona igũrũ rĩa gũtũririkanĩra andũ aya aku, nĩ twakũgoca Ngai. Ithe tiwe ũraneanire ngoro ici gũkũ gwa Theophilus TV nĩgetha maiguage ũrĩa ũrenda na mekage ũrĩa ũrenda kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku Ngai. Twamaneana moko-inĩ maku, ũmarĩithagie, ũmarũagĩrĩre, ũmamenyagĩrĩre, nĩ tondũ wĩ Ngai, gũtirĩ ũngĩ tawe. Jehova wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Ina naniĩ mwĩroreri. Jehova wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova twaranaga na ithuĩ, twaranaga na ithuĩ, Jehova twaranaga na ithuĩ, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũtugi, Jehova wĩ Ngai mũtugi, mawĩko maku nĩ manene. Jehova tũiguĩre tha ũmũthĩ, tũiguĩre tha ũmũthĩ, Jehova tũiguĩre tha ũmũthĩ, mawĩko maku nĩ manene. Jehova tũiguĩre tha ũmũthĩ, tũiguĩre tha ũmũthĩ, Jehova tũiguĩre tha ũmũthĩ, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai wonaga, wĩ Ngai wonaga, Jehova wĩ Ngai wonaga, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩ Ngai wonaga, na tondũ maitho make monaga kũndũ guothe, reke maitho make makũroragĩre ciana ciaku, reke maitho make makũroragĩre wĩra ũcio waku, reke maitho make matũroragĩre gũkũ Theophilus TV. Gũtikanagie na roho ũkauma na thome wa gũka gũthũkia kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maitho make makũroragĩre mũthuri ũcio mahinda marĩa auma ũgĩaga na ciagago. Rĩu gũgũthiĩ atĩa? Rĩu gũkũhuana atĩa? Reke maitho maya ma Ngai monaga kũndũ guothe makũroragĩre mũthuri ũcio, makũroragĩre mwana ũcio mahinda marĩa ũkĩra ona kumagara gũthiĩ cukuru. Nĩ tondũ ritho rĩaku ta rĩu rĩakwa niĩ rĩrona o haha, rĩtingĩkĩria haha, ndingĩona makĩria wa mũrango ũyũ ndĩrona, Milika ndingĩona makĩria wa hau ũrĩ. No maitho ma Ngai monaga kũndũ guothe guothe. Ũguo rĩ, na tũreranĩire mũthenya wa ira atĩrĩrĩ atĩ nengeraga mũtũrĩre waku, ciana ciaku, mũthuri waku, huduma yaku, nengera maitho ma Ngai makũroragĩre. Nĩ marĩonaga harĩa hahĩtanu makahiũha gũthondeka. Maitho ma Ngai, maitho ma mũtũmbi, na marona mũndũ agĩka ũru na makona mũndũ agĩka wega, makona mũndũ ũrĩa mwega na makona mũndũ ũrĩa mũru. Ngai ndahoya kũgarũrũka,
Ngai onawe ndakuhoera mwiroreri kugaruruka maitho ma Ngai magikuona magakuonaga wi umwe uria wa acio ega acionaga na maitho make makonaga mundu wina meciria mega mundu wina mibango miega iguru ria ucio ungi iguru ria kanitha wa Ngai iguru ria bururi witu makonaga mundu wina meciria mega macuthiririo guo makona mundu uyu thiini wa bururi wa Kenya ni awiciragia wega ndeciragia kunina bururi wa Kenya maitho ma Ngai wa moyo arokurathima ni tondu mathaa maitu ni mathirite ngakwendithiria muthenya mwega muthenya wa kirathimo muthenya wina uhotani wa Ngai ucio niguo ndakwendithiria mwiroreri witu tugithie gutigana ihinda-ini riri nigetha turoke kuonana ningi muthenya wa rucio kumia thaa 4 tugoce ritwa ria Ngai na nguririkanagio wega ngakwira thiini wa Theophilus TV ona aria twacemania ni ndimaririkanagia na ngamera kiugo gikoragwo giturite guku kumia thaa 2 thaa 11 kumia thaa 1 nginya thaa 4 kumia thaa 4 nginya thaa 6 kumia thaa 6 ningi nginya utuku kiugo kia Ngai kiri okuo ndukeherage itikira ngoro yaku ithuthagirwo na kiugo kia Ngai ikagia na hinya ikagia no torania no getwo mutoria mwiroreri ni tondu Ngai witu ni mwega riu handu-ini ha kamera maitho makwa ni mamurorete na ngona ni Milka na handu-ini ha our producer ni Jimmy Kiongo na tukamugira kwa heri turi nao othe matingioka haha no tunua twao ni manengerete nigetha ngwire kwa heri Ngai wa moyo akurathime agwike maundu mega na akurore no gie na muthenya wa uhotani thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai morio na Ngai roho mutheru tuge ithuothe amen amen amen. Theophilus TV.